Thikĩrĩria ngwĩhoka wĩ mwega harĩa ũrĩ, ĩtĩkĩra ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa thukuru ya Thabatũ, harĩa tũcemanagia kiumia kiumia kũigua kiugo kĩa Ngai, na thĩinĩ wa mweri wa April, May na June, nĩguo mweri wa ĩna na wa ĩtano na wa gatandatũ, tũkoretwo tũgĩthoma ũhoro wĩgiĩ maũndũ mahananĩtio, mbica, marũri, ũrĩa ũngĩthuthuria ũrathi wa Bibilia. Ĩno lesson yandĩkĩtwo nĩ Shawn Boonstra, na rĩu tũraingĩra lesson ya 12, na lesson ya 12 ya kiugo kĩayo nĩ maũndũ marĩa mokaga mbere. Maũndũ marĩa mokaga mbere. Nĩyo lesson ĩrĩa tũrathoma tarĩki 14 nginya tarĩki 20 mweri ũyũ wa Juni mwaka wa 2025. Mũgambo ũrĩa ũratũthomera kiumia gĩkĩ o ta ũrĩa gũthiaga na mbere kiumia gwa kiumia nĩ wa Esther Wanjikũ, na mũtabarĩri nĩ Mũratha wa Mũgane. Nĩtũcokie ngatho tũingĩre lesson-inĩ ĩno. Mũthingu nĩ ngatho nĩ gũtũcemanithia ningĩ thĩinĩ wa handũ haha tũracemania o kiumia kũigua kiugo kĩa Ngai. Ĩtĩkĩra Mwathani kiugo gĩkĩ gĩtambe gĩkinyĩre andũ aingĩ, andũ makũigue na magũcokerere na methagathage makĩharĩria gũcoka gwaku hĩndĩ ya kerĩ. Thengiũ nĩ gũtũigua na gũkorwo na ithuĩ. Twahoya igue mahoya maitũ mũndũ harĩa arĩ, na ũmwĩke wega nĩ ũndũ wa wega waku. Twahoya tũnyihĩtie thĩinĩ wa Kristo Jesũ Mwathani witũ. Amen. Wĩ mwega mũthikĩrĩria, ĩno nĩ lesson ya 12, mũthenya wa Thabatũ, mweri wa ĩtandatũ kana Juni tarĩki 14, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo gĩa kiumia gĩkĩ nĩ maũndũ marĩa mokaga mbere. Maũndũ marĩa mokaga mbere. Thoma nĩ ũndũ wa wĩruti wa kiumia gĩkĩ icigo ici. Danieli 2 kuma mũhari wa 31 nginya wa 45. Danieli 3 kuma mũhari wa mbere nginya wa 12, wa 17 na wa 18. Kũguũrĩrio 13 kuma mũhari wa 11 nginya wa 17. Aroma 1 kuma mũhari wa 18 nginya wa 25. Atũmwo 12 kuma mũhari wa mbere nginya wa 17, na Mathayo 12 kuma mũhari wa 9 nginya wa 14. Nĩtũgũthiĩ tũgĩthomaga icigo ici o tũgĩthiaga na mbere na lesson ĩno. Gĩcigo gĩa kũnyitana mũtwe tũgũthoma Timotheo wa kerĩ 1 mũhari wa 7, ugaga atĩrĩrĩ: amu Ngai ndatũheire roho wa gũtwĩkĩraga guoya, atũheire roho wa gũtwĩkĩraga hinya, wendani na kwĩnyita maũndũ-inĩ mothe. Mũthikĩrĩria, kiumia gĩkĩ nĩ tũkũrora ng'ano ingĩ igĩrĩ cia Bibilia iria cionanagĩrĩria maũndũ ma matukũ ma mũthia na ũtarĩria mwega mũno. Wa mbere nĩ tũkũrora rũgano rwa Shadiraka, Meshaki na Abedinego rũrĩa rũkoragwo na cionereria cia maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 13. Nĩ tũgũcoka tũhũgũkĩre kĩrĩkanĩro kĩerũ harĩa tuonaga atĩ maũndũ marĩa akristiano a tene magereire onamo no matũteithie gũtaũkwo ũrĩa tũngĩrĩgĩrĩra kuma rĩu nginya rĩrĩa Kristo agacoka. Mĩhiano ĩno yerĩ nĩ yonanagia ũcamba mũnene na ĩkaheana cabi cia kũgĩa na thayũ rĩrĩa kwĩna moritũ marĩa moru mũno. Kaingĩ na kaingĩ Jesũ nĩ augaga maũndũ ta mũtigetigĩre na nĩkĩĩ meciria maku marakũgia. He bata kũririkana atĩ muoroto wa ũrathi nĩ Kristo, na nĩ ũndũ wa ũguo no mũhaka tuone ũrutani oro ũyũ kũrĩa kũngĩ guothe kuonanĩtio kwĩgiĩ mahinda ma mũthia ma thĩ. Mũtigatangĩke ngoro, akĩruta arutwo ake. Ĩtĩkiai Ngai, ona niĩ mũnjĩtĩkie. Augĩte ũguo thĩinĩ wa Johana 14 mũhari wa mbere. Na njĩra ĩngĩ nĩ kuuga maũndũ ma matukũ ma mũthia nĩ magakorwo me maritũ na ma kũgeria arĩa mamathaga gũikara marĩ ehokeku kũrĩ Ngai. No mũico-inĩ twagĩrĩirwo nĩ kũrora maũndũ maya na kĩĩrĩgĩrĩro, ti guoya. Ĩno nĩ lesson ya 12, mũthenya wa Jumapili, mweri wa ĩtandatũ kana Juni tarĩki 15, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumapili ĩno nĩ Danieli 2 na muonere wa ataaramu a history wa ũrathi. Danieli 2 na muonere wa ataaramu a history wa ũrathi.
Ũmwe wa morathi marĩa ma hinya mũno thĩinĩ wa maandĩko matheru mothe nĩ ibuku rĩa Danieli 2. Mũnabii ũyũ ũrĩa wandĩkire ũhoro ũyũ mĩaka makĩria ya 500 mbere ya gũka gwa Kristo nĩ aheanire history ya thĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa marĩ Babilonia kũgerera Media Perisia, Giriki, Roma na ũrĩa Roma yagayũkanire ĩgĩtuĩka mabũrũri ma Rũraya ma kĩrĩu ta ũrĩa matariĩ ũmũthĩ. Ona gĩcigo kĩmwe gĩkĩaria igũrũ rĩa mabũrũri maya ma Rũraya kiugĩte atĩrĩrĩ, ũguo noguo andũ a bũrũri ũcio mageturanĩra na kĩruka kĩngĩ kĩgeni. No rĩrĩ, matirĩ hingo makaiguana nakĩo, o ta ũrĩa kĩgera gĩtangĩiguana na rĩũmba. Ciugo ici ciandĩkĩtwo thĩinĩ wa Danieli 2 mũhari wa 43. Ũrathi ũyũ nĩ ũhingĩtio na njĩra ya kũgegania. Ũguo nĩ kuuga thengia ya mĩthemba yothe ya ihiko gatagatĩ ka ndũrĩrĩ, kuma ariũ a athamaki nginya arĩa marĩ ageni cia mabũrũri maya, matũũraga magayũkanĩte. Kwa mũhiano wathani wa Ngeretha wĩtagwo nyũmba ya Windsor, rĩtwa rĩega mũno rĩa gĩthũngũ. Ĩndĩ rĩtwa rĩrĩ nĩrĩo ũthii wa na mbere wa ihinda rĩtarĩ rĩa tene, mwaka-inĩ wa 1917. Mbere ĩyo bamĩrĩ ĩyo yetagwo Saxe-Coburg-Gotha, rĩtwa rĩa mwanya rĩa Kĩnjerumani. Amwe aingĩ a nyũmba cia nene a Ngeretha kũgerera gwĩturanĩra na kĩruka kĩngĩ kĩgeni nĩ matarainie na Anjerumani. Ĩndĩ gũtarania gũkũ gũtiarĩ kũiganu wa gũtũma matigathiĩ mbara. Na kwoguo hĩndĩ ya mbara ya mbere ya thĩ, makĩenda kwĩyamũkania na thũ ciao, nĩ magarũrire rĩtwa rĩgĩtuĩka nyũmba ya Windsor. Mũthikĩrĩria, tũgũthoma ibuku rĩa Danieli 2 kuma mũhari wa 31 nginya wa 45, tũcokie kĩũria gĩkĩ. Kĩroto kĩa Nebukadinezari kĩarĩ kĩrĩkũ na Danieli agĩtaũrire atĩa? Nĩ tũthome Danieli 2 kuma mũhari wa 31 nginya wa 45. No haha tũkwamba ũkinye wa 37. Riugaga atĩrĩrĩ: we mũthamaki nĩ gũcũthĩrĩria wacũthĩrĩirie, ũkĩona mũhianano mũnene, naguo mũhianano ũcio warĩ mũnene na ũgacangarara mũno wĩ mbere yaku, ũrũgamĩtio na makinya maguo. Naguo mũhianĩre waguo warĩ itua-nda ũkĩonwo. Naguo mũhianano ũcio watariĩ ũũ: mũtwe waguo warĩ wa thahabu ĩrĩa njega, nakĩo gĩthũri kĩaguo ona moko ciarĩ cia betha, nayo nda yaguo ona ciero ciarĩ cia gĩcango, namo magũrũ maguo marĩ ma kĩgera, no makinya maguo marĩ ma kĩgera gĩtukaine na rĩũmba. Nawe ũkĩwĩrorangĩra o nginya ũgĩcoka ũkĩona he ihiga rĩenjetwo, no ti moko ma andũ marĩenjete. Narĩo rĩkĩgwĩra makinya ma mũhianano ũcio, o macio mombĩtwo na kĩgera gĩtukaine na rĩũmba, narĩo rĩgĩkĩmamemenda biũ. Nakĩo kĩgera kĩu gĩkĩmemendeka hamwe na rĩũmba, na gĩcango na betha na thahabu, igĩkĩmemendeka ciothe hamwe, igĩtuĩka ta mũngũ ũrĩa ũmbũragwo kĩhuhĩro-inĩ hĩndĩ ya themithũ, nacio ikĩhuhũkio nĩ rũhuho igĩthira biũ, na itigana gũcoka kũmenyeka harĩa irĩ. No ihiga rĩu rĩagũthire mũhianano ũcio rĩkĩneneha, rĩgĩtuĩka rwaro rwa ihiga, naruo rĩkĩiyũra thĩ yothe. Kĩu nĩkĩo kĩroto kĩrĩa warotire. Rĩu ta reke tũtaũrĩre mũthamaki kĩroto kĩu gĩake. We mũthamaki witũ-rĩ, nĩwe mũthamaki wa athamaki, nawe nĩwe Ngai wa igũrũ ahete ũthamaki wothe, na ũhoti wothe na hinya wothe, ona ũhoro wothe wa gwĩkĩrĩrwo. Nĩtũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩa Danieli 2, na haha tũkwambĩrĩria mũhari wa 38 tũkinyie wa 43. Riugaga atĩrĩrĩ: ningĩ kũndũ o guothe kũrĩa ciana cia andũ itũũraga-rĩ, nĩ acineanĩte moko-inĩ maku, ningĩ agakũhe nyamũ cia gĩthaka ona nyoni cia rĩera-inĩ nĩgetha ũciathage ciothe. We-rĩ, nĩwe ũgerekanĩtio na mũtwe ũcio wa thahabu. Na thutha waku nĩ hakarahũka ũthamaki ũngĩ ũtarĩ na hinya ta waku, na ningĩ hagĩe ũthamaki ũngĩ wa gatatũ wa gwathana gũkũ thĩ guothe, no ũcio nĩguo ũgerekanĩtio na gĩcango. Na rĩrĩ, ũthamaki wa kana ũkagĩa na hinya ta wa kĩgera, tondũ kĩgera nĩ kĩmemendanaga na gĩgakĩria indo iria ingĩ ciothe hinya. Naguo ũthamaki ũcio nĩ ũkamemendana na ũhehenjane ta ũrĩa kĩgera kĩhehenjaga icio ciothe. Na ningĩ atĩrĩ,
O ta ũrĩa wonire mũthondekere wa magũrũ ũtariĩ na twara twamo, kũmwe gũgathondekwo na kĩgera na kũrĩa kũngĩ gũgathondekwo na rĩũmba rĩa mũũmbi-rĩ, ũguo noguo thamaki ũcio ũgatuĩka mũgayũkanganie. No rĩrĩ, hinya wa kĩgera nĩ ũgakorwo ũrĩ oho thĩinĩ waguo, tondũ nĩ wonire kĩgera gĩtukaine na rĩũmba. Ona ningĩ o ta ũguo mũthondekere wa twara twa magũrũ ũtariĩ, kũmwe gũgathondekwo na kĩgera na kũrĩa kũngĩ gũgathondekwo na rĩũmba-rĩ, ũguo noguo thamaki ũcio ũgakorwo wĩna hinya kũmwe na kũrĩa kũngĩ gũkorwo gũtarĩ hinya gũgathuthĩkanga. Nakuo kũu wonire kĩgera gĩtukanĩte na rĩũmba-rĩ, ũguo noguo andũ a bũrũri ũcio mageturanĩra na kĩruka kĩngĩ kĩgeni. No rĩrĩ, matirĩ hingo makaiguana nakĩo, o ta ũrĩa kĩgera gĩtangĩiguana na rĩũmba. Nĩtũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩa Danieli 2, na haha tũgũthoma mũhari wa 44 na wa 45. Riugaga atĩrĩrĩ: na rĩrĩ, hĩndĩ ya thamaki acio-rĩ, nĩguo Ngai wa igũrũ akahanda ũthamaki ũrĩa ũtagacoka gũthario orĩ, ona kana wathani waguo ũneanwo moko-inĩ ma andũ angĩ. No nĩ kũmemenda ũkamemenda mothamaki macio mangĩ, ũmanine biũ, naguo ũtũũre wĩhandĩte tene na tene. O ta ũguo wonire ihiga rĩu rĩenjetwo kĩrĩma-inĩ igũrũ, na ti moko ma andũ marĩenjete, rĩkĩmemenda kĩgera na gĩcango na rĩũmba na betha na thahabu. Ũguo nĩguo Ngai ũrĩa mũnene amenyithĩtie mũthamaki witũ ũrĩa gũgatuĩka thutha-inĩ. Kĩroto kĩu nĩ kĩama, naguo taũri wakĩo ndũrĩ mathangania. Mũthikĩrĩria, morathi ma mũthiro wa thĩ ma Danieli mothe marũmagĩrĩra mũthingi ũrĩa wambirwo thĩinĩ wa Danieli 2. Ũguo nĩ kuuga morathi maya mangĩ mothe o ta Danieli 2 nĩ marũmagĩrĩra ũthamaki ũmwe wa thĩ nginya ũrĩa ũngĩ, nginya rĩrĩa Ngai akahanda ũthamaki wake wa tene na tene. No ũrore ũhoro ũyũ thĩinĩ wa Danieli 2 mũhari wa 44 na Danieli 7 mũhari wa 13 na wa 14. Na njĩra ĩngĩ nĩ kuuga atĩrĩrĩ, morathi marũmanagĩrĩra history-inĩ marĩ na mothamaki marũmanĩrĩire, mambĩrĩirio nĩ marĩa ma tene na marigĩrĩrie na matukũ marĩa magoka nginyagia ihinda rĩrĩ ritũ. Ũyũ nĩguo muonere wa ataaramu a history wa gũtarĩria ũrathi, na nĩguo maandĩko maugaga. Muonere ũyũ wa history nĩ wa bata thĩinĩ wa gũtaũkwo ũhoro wĩgiĩ maũndũ ma matukũ ma mũthia, makĩria ta ũrĩa monanĩtio ibuku-inĩ rĩa kũguũrĩrio. Mũthikĩrĩria, Danieli 2 tuonagia ũira ũrĩkũ wa atĩ Ngai to kũmenya amenyaga tu rũciũ, no nĩwe mwene ruo. Ĩno nĩ lesson ya 12, mũthenya wa Jumatatũ, mweri wa 6 kana Juni tarĩki 16, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumatatũ ĩno nĩ gũthathaiya mũhianano. Gũthathaiya mũhianano. Thengia ya ũrĩa Nebukadinezaru ũrĩa wehĩtĩte akenirio nĩ ũrĩa Danieli ekire, na ũrĩa kĩambĩrĩria-inĩ akumĩtie Danieli na Ngai wake, na no ũrore ũhoro ũyũ thĩinĩ wa Danieli 2, makĩria kuma mũhari wa 46 nginya wa 48. Ũndũ ũyũ ndwaikarire ihinda iraihu. Tũgũthoma Danieli 3 kuma mũhari wa mbere nginya wa 12, tũcokie kĩũria gĩkĩ. Nĩ bata ũrĩkũ ũngĩonekana wa gũkorwo atĩ mũhianano wothe warĩ wa thahabu, na atĩ mũthamaki nĩ athanĩte ũthathaiywo? Nĩtũthome Danieli 3 kuma mũhari wa mbere nginya wa 12, no haha tũkwamba gũkinyia wa 3. Riugaga atĩrĩrĩ, mũthamaki ũcio ti Nebukadinezaru nĩombithirie mũhianano wa thahabu, naguo ũraihu waguo warĩ mĩkono 60, ona kwarama kwaguo kwarĩ mĩkono 6. Nake akĩũhandithia werũ wa Dura kũu bũrũri wa Babuloni. Nake mũthamaki ũcio ti Nebukadinezaru agĩgĩtũmana, akĩũnganithia anene na anyabara na abarũthi, na arathi a mohoro arĩa anene, na aikaria a mĩthithũ, na athuri a kĩama gĩake, na mawakiri, ona athani a mabũrũri make mothe, nĩguo mathiĩ makarugũrie mũhianano ũcio wahandithĩtio nĩ mũthamaki ũcio ti Nebukadinezaru. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ anene acio othe makĩũngana hamwe mena anyabara na abarũthi, na arathi a mohoro arĩa anene, na aikaria a mĩthithũ,
na athuri a kĩama na mawakiri ona athani a mabũrũri macio mothe. Na othe magĩthiĩ gĩathĩ-inĩ kĩu gĩa kũrugũria mũhianano ũcio wahandithĩtio na watho wa mũthamaki ũcio ti Nebukadinezaru. Makĩrũgama mbere ya mũhianano ũcio wahandithĩtio nĩ mũthamaki ũcio ti Nebukadinezaru. Nĩtũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩa Danieli 3, na haha tũkwambĩrĩria mũhari wena tũkinyie wa 10. Riugaga atĩrĩrĩ: Nake mũndũ ũrĩa warĩ mũhuhi coro akĩanĩrĩra akiuga atĩrĩ, ta iguai ũrĩa mwathĩtwo inyuĩ andũ a nduka ciothe na a ndũrĩrĩ ciothe ona mĩario yothe. Rĩrĩa mũkaigua mĩgambo ya karumbeta na mũtũrirũ na kĩnanda kĩrĩa kĩnene kĩa mũgeeto na thethe na kĩnanda gĩa kĩnũbi na macoro na inanda cia mĩthemba yothe-rĩ, mũkegũithia thĩ mũhoe mũhianano ũyũ wa thahabu ũhandithĩtio nĩ mũthamaki ti Nebukadinezaru. Ningĩ mũndũ o wothe ũtakegũithia thĩ aũhoe, thaa oro ĩyo nĩyo agaikio icua-inĩ rĩa mwaki wakanĩte mũno. Tondũ ũcio rĩrĩa andũ acio a nduka ciothe na ndũrĩrĩ ciothe na a mĩario yothe maiguire mĩgambo ĩyo ya karumbeta na mũtũrirũ na kĩnanda kĩrĩa kĩnene kĩa mũgeeto na thethe na kĩnanda gĩa kĩnũbi na inanda cia mĩthemba yothe-rĩ, makĩgũithia thĩ makĩhoya mũhianano ũcio wa thahabu wahandithĩtio nĩ mũthamaki Nebukadinezaru. Tondũ ũcio ihinda oro rĩu Akalidei amwe magĩthengerera harĩ mũthamaki, magĩcuka Ayahudi magĩkĩra mũthamaki ũcio ti Nebukadinezaru ũũ: atĩrĩrĩ mũthamaki witũ, ũrotũũra tene na tene. Nĩ rĩrĩ, mũthamaki witũ githĩ ndũtuĩte watho ũkoiga atĩ mũndũ o wothe aigua mĩgambo ya karumbeta na mũtũrirũ na kĩnanda kĩrĩa kĩnene kĩa mũgeeto na thethe na kĩnanda gĩa kĩnũbi na macoro ona inanda cia mĩthemba yothe egũithie thĩ ahoe mũhianano ũcio wa thahabu? Nĩtũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩa Danieli 3, na haha tũgũthoma kuma mũhari wa 11 tũrĩkĩrĩrie na wa 12. Riugaga atĩrĩrĩ: Na ningĩ ũkoiga atĩ mũndũ o wothe ũrĩa ũngĩrega kwĩgũithia thĩ aũhoe no nginya aikio icua-inĩ rĩa mwaki wakanĩte mũno. Rĩu-rĩ, nĩ kũrĩ Ayahudi amwe na nĩo arĩa ũigĩte a kũrora mawĩra marĩa marutagwo bũrũri ũyũ wa Babuloni, o arĩa metagwo Shadiraka na Meshaka na Abedinego, maregete gũgwathĩkĩra we mũthamaki, na makarega gũtungatĩra ngai ciaku ona kana mahoe mũhianano ũcio wa thahabu ũhandithĩtie. Mũthikĩrĩria, mũthamaki nĩonanirie akĩremera ndũmĩrĩri ya Ngai na gũthondeka mũhianano ũrĩa warĩ wa thahabu wothe. Ndũmĩrĩri ya Babuloni ndĩkanagwa na Nebukadinezaru angĩatũrire mũthamaki. Na mũndũ o wothe ũngĩageririe kũhũrana na ũhoro ũcio nĩ angĩoragirwo. Ũndũ ũyũ nĩ ũkoragwo ũhana ta kĩririkanio gĩa atĩ rĩrirĩria ritũ ta andũ rĩa mwĩĩro no rĩtũtue atumumu na ihenya twage kuona ũma wa ũrĩa mbara nene ĩkahanĩka. Na njĩra imwe Nebukadinezaru nĩonanagia mĩtugo ĩhanaine na ya Lucifer. Arĩ na mayũ, kwĩyona arĩ wa bata na mwĩtĩi kũigana wa kũremera wathani wa Ngai atekwĩhitha. No na njĩra ingĩ no harĩ na ũtiganu. Nebukadinezaru thutha-inĩ ũcio nĩacokereire wĩtĩkia wa Ngai ũrĩa wa ma, na hihi nĩakamũtũnga ũthamaki-inĩ ũrĩa ageretie mũno kũrũa naguo kĩambĩrĩria-inĩ. Mũthikĩrĩria, tũgũthoma ibuku rĩa Danieli 3, mũhari wa 17 na wa 18, ciugo cia anake aya atatũ Ayahudi cia kũregana na mũthamaki. Tũcoke tũcokie kĩũria gĩkĩ: ũndũ ũyũ tũrutaga atĩa igũrũ rĩa wĩtĩkia na ũrĩa rĩmwe ũngĩbatara twĩke? Nĩtũthome ibuku rĩa Danieli 3, mũhari wa 17 na wa 18. Riugaga atĩrĩrĩ: atĩrĩrĩ, Ngai witũ o we ũrĩa tũtungatagĩra ahota gũtũhonokia tũrute icua-inĩ rĩu rĩa mwaki ũcio wakanĩte mũno, nake nĩegũtũhonokia moko-inĩ maku we mũthamaki witũ. No rĩrĩ, ona kũngĩkorwo ti ũguo-rĩ, kĩmenye we mũthamaki witũ atĩ tũtirĩ hingo tũngĩtungatĩra ngai ciaku ona kana tũhoe mũhianano ũcio ũhandithĩtie wa thahabu. Mũthikĩrĩria, wĩcirie ũrĩa kũngĩarĩ ũhũthũ anake aya atatũ mangĩyarĩrĩirie maume ũgwati-inĩ ũyũ. Ningĩ-rĩ,
Na githĩ ti ũndini marĩ naguo magĩtĩkĩra gũcinwo me muoyo nĩ ũndũ tu wa kũinamĩrĩra? Matingĩetuire mainamĩrĩre kuoha ndigi cia iratũ ciao o makĩhoyaga Ngai wao. Harĩ bata kũng'ethanĩra na kĩrĩa mang'ethanĩire nakĩo? Hatarĩ nganja nĩ meciririe ũũ, onakorwo ciugo ciao cionanagia nĩ moĩ no mage kwĩrica ũndũ ũyũ na makorwo me muoyo. Mũthikĩrĩria, tũngĩthema atĩa ciĩgwatio hũthũ iria citũheaga mĩeke ya gũtukania wĩtĩkia witũ? Mũhari ũyũ ugaga atĩa wĩgiĩ kũgerio o ta gũkũ? Mũndũ ũrĩa wothe ũngĩhokerwo indo nini, no ehokerwo ona indo nyingĩ, na ũrĩa wothe ũtangĩhokeka na indo nini, ona nyingĩ ndangĩhokerwo. Ĩyo nĩ Luka 16, mũhari wa 10. Ĩno nĩ lesson ya 12, mũthenya wa Jumaine, mweri wa 6 kana Juni tarĩki 17, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumaine ĩno nĩ gũthathaiya mũhianano o rĩngĩ. Gũthathaiya mũhianano o rĩngĩ. Arutwo a Bibilia nĩ makoretwo makĩona kwa ihinda iraihu ũrĩa ibuku rĩa Danieli 3 rĩtarainie na ũrĩa ibuku rĩa kũguũrĩrio rĩrutanaga igũrũ rĩa maũndũ marĩa magekĩka matukũ ma mũthia. Na nĩ na gĩtũmi kĩega, tondũ Danieli 3 na rĩathani rĩarĩ rĩherithio na gĩkuũ rĩa kũhoya mũhianano, tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Danieli 3 mũhari wa 15, kuonanagia ũrĩa ibuku rĩa kũguũrĩrio rĩrutanaga igũrũ wa rĩathani rĩrĩ rĩa kũhoya mũhianano. Rĩrĩa ihera rĩarĩo nĩ gĩkuũ, riugaga atĩrĩrĩ, nĩ yaheirwo hinya wa kũhe mũhianano ũcio wa nyamũ ĩyo ya mbere mĩhũmũ, nĩguo ũhote kwaria, na ũtũme arĩa othe maregete kũhoya mũhianano ũcio wa nyamũ ĩyo moragwo. Ũhoro ũyũ wandĩkĩtwo thĩinĩ wa kũguũrĩrio 13 mũhari wa 15. Tũgũthoma icigo ici. Kũguũrĩrio 13 kuma mũhari wa 11 nginya wa 17. Kũguũrĩrio 14 mũhari wa 9 wa 11 na wa 12. Kũguũrĩrio 16 mũhari wa 2. Kũguũrĩrio 19 mũhari wa 20 na kũguũrĩrio 20 mũhari wa 4. Tũcokie kĩũria gĩkĩ. Nĩ ũtiganu ũrĩkũ ũheanĩtwo haha ũringithanagia maathani ma Ngai na maathani ma andũ? Tũkwambĩrĩria na kũguũrĩrio 14 mũhari wa 9 wa 11 na wa 12. Mũhari wa 9 ugaga atĩrĩrĩ, ningĩ mũraika wa gatatũ akĩmarũmĩrĩra, nake akĩanĩrĩra na mũgambo mũnene akiuga atĩrĩ, mũndũ o wothe ũngĩhoya nyamũ ĩyo na mũhiano wayo, na ekĩrwo rũũri rwayo thiithi kana guoko. Naguo wa 11 ugaga atĩrĩrĩ, nayo ndogo ya kĩnyariirĩko kĩao ĩgũtũũra yambataga nginya tene na tene. Gũtirĩ kĩhurũko mũthenya kana ũtukũ kũrĩ arĩa mahoyaga nyamũ ĩyo na mũhiano wayo, kana kũrĩ mũndũ o wothe ũrĩa wĩkĩrĩtwo rũũri rwa rĩĩtwa rĩayo. Naguo wa 12 ũkauga atĩrĩrĩ, haha nĩ habataire ũkirĩrĩria harĩ andũ arĩa aamũre, o arĩa maathĩkagĩra maathani ma Ngai na magatũũra marĩ ehokeku harĩ Jesũ. Nĩ tũthome ibuku rĩa kũguũrĩrio 13 kuma mũhari wa 11 nginya wa 17. Riugaga atĩrĩrĩ, ngĩcoka ngĩona nyamũ ĩngĩ ĩkiuma na thĩ. Nyamũ ĩyo yarĩ na hĩa igĩrĩ ta cia gatũrũme, no yaragia ta ndamathia. Nyamũ ĩyo ĩgĩatana na ũhoti wothe wa nyamũ ĩrĩa ya mbere ithenya rĩayo. Ĩgĩtũma thĩ na arĩa othe matũũraga kuo mahoyage nyamũ ĩyo ya mbere, o ĩyo yahonete iringa rĩayo rĩa kĩũrago. Nayo ĩkĩringa ciama nene na morirũ, ona ĩgĩtũma mwaki ũikũrũke ume igũrũ ũke thĩ yothe andũ makĩonaga. Tondũ wa morirũ macio nĩ yaheirwo hinya wa kũringa ciama ithenya rĩa nyamũ ĩyo ya mbere, ĩkĩheenia andũ arĩa matũire thĩ. Ningĩ ĩgĩatha andũ mathondeke mũhianano nĩ ũndũ wa gũtĩĩa nyamũ ĩyo, yagurarĩtio na rũhiũ rwa njora no yarĩ o muoyo. Nĩ yaheirwo hinya wa kũhe mũhianano ũcio wa nyamũ ĩyo ya mbere mĩhũmũ, nĩguo ũhote kwaria, na ũtũme arĩa othe maregete kũhoya mũhianano ũcio wa nyamũ ĩyo moragwo. Ningĩ nĩ yathire andũ othe na hinya, arĩa anini na arĩa anene, arĩa itonga na arĩa athĩni, arĩa meyathĩte na arĩa ngombo, o mũndũ ekĩrwo rũũri guoko gwake kwa ũrĩo kana thiithi-inĩ wake, nĩgetha gũtikagĩe mũndũ ũngĩendia kana agũre atarĩ na rũũri rũu,
na nĩruo rĩtwa rĩa nyamũ ĩyo kana namba ya rĩtwa rĩayo. Nĩ tũthome ibuku rĩa kũguũrĩrio 16 mũhari wa 2. Ugaga atĩrĩrĩ: nake mũraika wa mbere agĩthiĩ akĩonoreria mbakũri yake thĩ, nacio ironda njũru mũno irĩ ruo ikĩgĩa andũ arĩa marĩ na rũũri rwa nyamũ ĩyo na arĩa mahoyaga mũhiano wayo. Narĩo ibuku rĩa kũguũrĩrio 19 mũhari wa 20 ũkauga atĩrĩrĩ: no rĩrĩ, nyamũ ĩyo ĩkĩnyiitwo o hamwe na mũnabii ũrĩa wa maheni ũrĩa waringaga ciama ithenya rĩayo. Na ũndũ wa ciama icio nĩ ahĩtithĩtie andũ arĩa mekĩrĩtwo rũũri rwa nyamũ ĩyo na makahoya mũhianano wayo. Nao erĩ magĩikio icua-inĩ rĩa mwaki wa ũbiriti ũgwakana. Gĩcigo kĩa mũico tũgũthoma nĩ kũguũrĩrio 20 mũhari wa 4. Ugaga atĩrĩrĩ: ngĩcoka ngĩona itĩ cio nene iria ciaikarĩirwo nĩ arĩa mahetwo hinya wa gũtuĩra andũ ciira. Na ngĩona mĩoyo ya andũ arĩa manatinio mĩtwe nĩ ũndũ wa ũira wa Jesũ, ona nĩ ũndũ wa kiugo kĩa Ngai. Acio matiahoete nyamũ ĩrĩa ona kana mũhiano wayo, na matiekĩrĩtwo rũũri rwayo ithithi-inĩ ciao kana moko-inĩ mao. Nao magĩcoka muoyo na magĩathana hamwe na Kristo mĩaka 1000. Mũthikĩrĩria, andũ a Ngai metĩtwo mathathaiye ũrĩa wombire igũrũ na thĩ, iria na ithima cia maĩ, ũguo nĩ kuuga mũmbi, no ti nyamũ na mũhianano wayo. Anake aya atatũ a Ayahudi mang'ethanĩra na mũkana o ta ũyũ, nĩ maregire gũthathaiya kĩndũ kĩngĩ tiga tu Ngai ũcio mũmbi. Kwoguo ona maũndũ marĩ ngũrani atĩa gatagatĩ ka ũrĩa gwathire na mbere kĩeni-inĩ kĩa Dura na rĩathani rĩa kũhoya mũhianano handũ ha mũmbi, na ũrĩa gũgathiĩ na mbere thĩ yothe rĩrĩa gũgakorwo na rĩtana rĩa kũhoya mũhianano handũ ha mũmbi, watho no ũmwe. Mũthikĩrĩria, tũgũthoma Aroma 1 kuma mũhari wa 18 nginya wa 25, na ũrore kĩrĩa kĩnyitithanĩtie Aroma 1 mũhari wa 18 na kũguũrĩrio 14 mũhari wa 9 na wa 10 igũrũ rĩa marakara ma Ngai. Tũcokie kĩũria gĩkĩ: nĩ na njĩra ĩrĩkũ ũndũ ũyũ ũkoniĩ kũhoya mũhianano ũrĩ kĩonereria kĩngĩ kĩa watho oro ũyũ wĩgiĩ ũrĩa andũ marũmagĩrĩra mũico-inĩ? Nĩ tũthome Aroma 1 kuma mũhari wa 18 nginya wa 25, no haha tũkwamba gũkinya wa 21. Riugaga atĩrĩrĩ: mang'ũrĩ ma Ngai nĩ maguũrĩtio kuma igũrũ mokĩrĩre ũhoro wothe wa andũ kũregana na Ngai, na waganu wa andũ arĩa magiragĩrĩria ũhoro ũrĩa wa ma na ũndũ wa waganu wao, nĩ gũkorwo maũndũ ma Ngai marĩa mangĩmenyeka nĩo matiagĩte kũmenyeka nĩo, tondũ Ngai nĩwe wamamenyithirie. Nĩ gũkorwo kuma rĩrĩa thĩ yombirwo, maũndũ ma Ngai marĩa matonekaga na nĩmo hinya wake wa tene na tene ona ũngai wake, nĩ marĩkĩtie kuoneka o wega, na makamenyeka nĩ ũndũ wa indo iria ciombirwo, nĩgetha andũ matikagĩe na kĩĩgwatio. Tondũ ona harĩa mamenyete Ngai, matigana kũmũgoca tarĩ Ngai, kana makĩmũcokeria ngatho, no meciria mao matuĩkire ma tũhũ, nacio ngoro ciao ngĩĩgu ikĩgĩa nduma. Nĩ tũthiĩ na mbere na gũthoma Aroma 1, na haha tũkwambĩrĩria mũhari wa 22, tũrĩkĩrĩrie na wa 25. Riugaga atĩrĩrĩ: na o rĩrĩa moigaga atĩ o nĩo ogĩ-rĩ, noguo matuĩkire irimũ, nao magĩkũũrania riri wa Ngai ũrĩa mũtũũra muoyo na mĩhianano ĩthondeketwo ĩkahana ta andũ arĩa makuaga, na nyoni na nyamũ cia magũrũ mana, ona nyamũ iria itambaga thĩ. Nĩ ũndũ ũcio Ngai akĩmarekereria marũmagĩrĩre merirĩria mao mooru marĩa ngoro ciao cieriragĩria, ona mekage maũndũ ma ũmaraya ma kwagithia mĩĩrĩ yao gĩtĩĩo, mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Nĩ makũũranirie ũhoro ũrĩa wa ma wa Ngai na maheni, makĩhoya na magĩtungatĩra indo iria ciombirwo handũ ha gũtungatĩra mũciũmbi, o ũcio wa kũgocagwo nginya tene. Ameni. Mũthikĩrĩria, ũthathaiya to tu kũinamĩrĩra na kũruta ũbani, ona akorwo no gũkorwo nĩ gwĩka ũguo. Tũthathaiyaga kĩrĩa gĩkoragwo kĩnyitĩte ngoro citũ. Ũngĩciria Ngai nũũ, mũmbi witũ, na ona thutha wa ũrĩa atwĩkĩire thĩinĩ wa Kristo mũkũũri witũ, no wone nowe tu twagĩrĩirwo nĩ kũhoya. Kĩndũ kĩngĩ o gĩothe nĩ ũhoi wa ngai cia mĩhianano.
Hihi ũndũ ũyũ no ũtũteithie gũtarĩria ciugo ici nditũ cia Jesũ irĩ haha. Augĩte atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũtarĩ hamwe naniĩ, ũcio nĩ thũ yakwa. Nake ũrĩa ũtacokanagĩrĩria hamwe naniĩ, ũcio nĩ kũhurunja ahurunjaga. Augĩte ũguo thĩinĩ wa Mathayo 12 mũhari wa 30. Maũndũ ma matukũ ma mũico magakorwo me kĩonereria kĩa ũma ũyũ. Ĩno nĩ lesson ya 12, mũthenya wa Jumatano, mweri wa 6 kana Juni tarĩki 18, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumatano ĩno nĩ kũnyamario gwa kanitha wa tene. Kũnyamario gwa kanitha wa tene. To kĩrĩkanĩro gĩkũrũ tu gĩtũheaga maũndũ marĩa mekĩkaga mbere ya mũthiro, no nĩ nginyagia kĩrĩkanĩro kĩerũ. Ũtũũro ndwarĩ mũhũthũ kũrĩ Akristiano a karine ya mbere. Maambire makĩmenwo nĩ aingĩ a arĩa marĩ a ndini ĩmwe nao, arĩa mamonaga mahana ũgwati kũrĩ wĩtĩkia wa Musa. Ningĩ nĩ mang'ethanĩire na marakara ma wathani wa Roma ũrĩa wahoyaga ngai ingĩ. Ellen G. White andĩkĩte atĩrĩrĩ, mahinya ma thĩ na icua-inĩ nĩ magũmĩire Kristo kũgerera arũmĩrĩri ake. Ũhoi wa ngai ng'eni nĩ wabangire atĩ ũhoro mwega ũngĩahotanire, hekarũ na magongona nĩ ingĩaninirwo. Kwoguo ũgĩta mahinya maguo manine ũkristiano. Mĩaki ya kũnyamario nĩ yakanirio. Ellen andĩkĩte ũũ thĩinĩ wa The Great Controversy, karatathi ka 39. Nĩ harĩ rũgano rũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo rũnanagia na hinya mũno ũrĩa andũ a Ngai mangĩkorwo makĩrĩgĩrĩra o tũrorete ũhoro ũrĩa wĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 13. Tũgũthoma Atũmwo 12 kuma mũhari wa mbere nginya wa 17, tũcoke tũcokie kĩũria gĩkĩ. Nĩ maũndũ marĩkũ ma rũgano rũrũ mangĩonanĩrĩria maũndũ ma mũthiro? Nĩ tũthome ibuku rĩa Atũmwo 12 kuma mũhari wa mbere nginya wa 17, no haha tũkwamba gũkinyia 3. Riugaga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ, ihinda-inĩ rĩu nĩguo mũthamaki Herode anyitire andũ amwe a kanitha arĩ na muoroto wa kũmanyarira. Akĩũragithia Jakubu mũrũ wa nyina na Johana na rũhiũ rwa njora. Na rĩrĩa onire ũhoro ũcio nĩ wakenia Ayahudi-rĩ, akĩnyitithia Petro nake. Ũndũ ũcio wekĩkire hĩndĩ ya gĩathĩ kĩa mĩgate ĩtarĩ mĩĩkĩre ndawa ya kũimbia. Nĩ tũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩa Atũmwo 12, na haha tũkwambĩrĩria mũhari wa 4 tũkinyie wa 10. Riugaga atĩrĩrĩ, arĩkia kũmũnyitithia akĩmũikia njera akĩmũneana arangĩrwo nĩ ikundi 4 cia thigari, o gĩkundi kĩrĩ gĩa thigari 4. Herode endaga amũrehe mbere ya mũingĩ thutha wa gĩathĩ gĩa Bathaka. Nĩ ũndũ ũcio Petro akĩhingĩrwo njera, no kanitha nĩ wahoyaga Ngai ũtegũtigithĩria nĩ ũndũ wake. No ũtukũ ũrĩa Herode arokaga kũmũtwara agacirithio, Petro akomete gatagatĩ ga thigari 2, ohetwo na mĩnyororo 2, nacio thigari 2 ikarũgama kĩhingo-inĩ irangĩrĩte. Na rĩrĩ, o rĩmwe mũraika wa Mwathani akĩmumĩrĩra, naguo theri ũkĩara kanyũmba kau arĩ. Mũraika ũcio akĩringaringa Petro mwena na akĩmũũkĩria akĩmwĩra atĩrĩ, ũkĩra narua. Nayo mĩnyororo ĩrĩa ohetwo nayo moko ĩkĩgwa thĩ. Mũraika ũcio agĩcoka akĩmwĩra atĩrĩ, wĩhumbe nguo ciaku na wĩkĩre iratũ. Nake Petro agĩka ũguo. Mũraika ũcio akĩmwĩra atĩrĩ, wĩhotore nguo yaku na ũnũmĩrĩre. Petro akĩmũrũmĩrĩra, makiuma nja ya njera, no ndamenyaga atĩ ũndũ ũcio mũraika ekaga warĩ ũndũ wa ma. Eciragia atĩ nĩ kĩoneki onaga. Makĩhĩtũka arangĩri a mbere na a kerĩ na magĩkinya kĩhingo-inĩ gĩa kĩgera kĩrĩa gĩa gũtonya itũũra inene. Nakĩo kĩhingo kĩu gĩkĩhingũra nĩ ũndũ wao, nao makĩgerera ho. Rĩrĩa maathire ũraihu wa gacĩra kamwe-rĩ, o rĩmwe mũraika ũcio akĩmũtiga. Nĩ tũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩa Atũmwo 12, na haha tũkwambĩrĩria mũhari wa 11, tũrĩkĩrĩrie na wa 17. Riugaga atĩrĩrĩ, nake Petro akĩigua na akiuga atĩrĩ, rĩu nĩ ndamenya hatarĩ nganja atĩ Mwathani nĩ egũtũmĩte mũraika wake ahonokie kuma moko-inĩ ma Herode na kuma kũrĩ maũndũ marĩa mothe andũ a Ayahudi matanyĩte kuona.
Na rĩrĩa aguũkĩirwo nĩ ũhoro ũcio, agĩthiĩ kwa Mariamu ũrĩa warĩ nyina wa Johana, na nowe wetagwo Mariko, na nĩkuo andũ aingĩ monganĩte makĩhoya Ngai. Petero akĩringaringa mũrango wa nja, nake mũirĩtu warutaga wĩra kuo wetagwo Roda agĩũka kũhingũra. Rĩrĩa aiguire mũgambo wa Petero, akĩiyũrwo nĩ gĩkeno kĩnene akĩaga kũhingũra mũrango, akĩhũndũka ateng'erete akĩanĩrĩra akiuga atĩrĩ, Petero arĩ mũrango-inĩ. Nao makĩmwĩra atĩrĩ, we nĩ kũgũrũka ũgũrũkĩte. Rĩrĩa akĩrĩrĩirie agwatĩirie kuga atĩ ũguo nĩguo kwarĩ makiuga atĩrĩ, no nginya akorwo nĩ mũraika wake. Nowe Petero agĩthiĩ na mbere kũringaringa mũrango, na rĩrĩa mahingũrire makĩona nĩwe makĩgega. Petero akĩmakiria na guoko na akĩmatarĩria ũrĩa Mwathani amũrutĩte njera. Akĩmera atĩrĩ, ĩrai Jakubu na ariũ na aarĩ a ithe witũ ũhoro ũcio. Agĩcoka agĩthiĩ kũndũ kũngĩ. Jakubu nĩ atinĩtio mũtwe na Petero arĩ amũcoke. Kwarĩ na ihera rĩa kũũragwo kũrĩ Akristiano. Hihi ũndũ ũrĩa wa kũgegania mũno rũgano-inĩ rũrũ no wonekane ũma-inĩ wa atĩ Petero nĩ akomete ũtukũ ũrĩa warĩ ũkorwo ũrĩ mũũru mũno wa ũtũũro wake, na arĩ toro mũnene ũũ atĩ mũraika nĩ kũmũringaringa amũringaringire nĩguo amũũkĩrie. Petero nĩ akĩohorithirio na njĩra ya kĩama, na agĩthiĩ mũcemanio-inĩ warĩ wa etĩkia arĩa matetĩkagia atĩ nĩ kũhonokio ahonoketio, ona akorwo makoretwo makĩhoya. Bibilia yugaga nĩ magegire, ũndũ ũrĩa ũtũmaga mũndũ ecirie ũrĩa kaingĩ tũhoyaga, no tũkaga gwĩtĩkia atĩ Ngai nĩ agũtũcokeria mahoya maitũ. Etĩkia amwe nĩ maiguĩrĩirwo tha na angĩ makĩũragwo. Rĩrĩ tũrorete mũthiro ũndũ ta ũyũ nĩ ũkahanĩka. Ona Petero ona akorwo nĩ agire kũũragwo hĩndĩ ĩyo nĩ acokire gũkua nĩ ũndũ wa wĩtĩkia wake. Jesu we mwene nĩ amwĩrire nĩ atĩa gũgathiĩ na mbere. Amwĩrire atĩrĩrĩ, ngũkwĩra na ma atĩ rĩrĩa warĩ mwĩthĩ nĩ weharagĩria ũgathiĩ o kũrĩa ũngĩendire. No rĩrĩa ũgakũra, ũgatambũrũkia moko maku mũndũ ũngĩ akuohe, agũtware kũrĩa ũtarenda gũthiĩ. Jesu akiuga ũguo onanagia ũrĩa Petero agakua agocithie Ngai. Jesu agĩcoka akĩmwĩra atĩrĩ, nũmĩrĩra. Ũhoro ũyũ wandĩkĩtwo thĩinĩ wa Johana 21, mũhari wa 18 na mũhari wa 19. Mũthikĩrĩria, no wone atĩ Jesu thutha wa kwĩra Petero ũrĩa angĩakuire no amwĩrire nũmĩrĩra. Ũndũ ũyũ wagĩrĩirwo nĩ gũtwĩra atĩ igũrũ rĩa nĩkĩĩ ona ũgwati wa gĩkuũ ũtagĩrĩirwo nĩ gũtũma tũtikarũmĩrĩre Mwathani. Ĩno nĩ lesson ya 12, mũthenya wa Aramithi, mweri wa 6 kana Juni tarĩki 19, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Aramithi ĩno nĩ rũũri rwa nyamũ. Rũũri rwa nyamũ. Kuona mĩaka mĩingĩ nĩ mĩhĩtũku na maũndũ ma matukũ ma mũthia ta watho wa kũũragwo na gwĩkĩrwo rũũri rwa nyamũ ti maũndũ marĩ mekĩka-rĩ, andũ amwe nĩ magĩte nganja igũrũ rĩa ũtaũri witũ wa mũthiro, nginyagia ũrĩa Thabatũ na Jumabiri ingĩkorwo irĩ gatũrũ-inĩ ka mbara ya mũthia. Ibuku rĩa kũguũrĩrio nĩ riugĩte wega atĩrĩrĩ, twagĩrĩirwo nĩ kũhoya Mũmbi kana nyamũ na mũhiano wayo. Na tondũ Thabatũ ya mũthenya wa mũgwanja nĩ rũũri rwa mũthingi, tũkĩrora Edeni yo nyene thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 2 kuma mũhari wa mbere nginya wa 3, rũũri rwa Ngai ta Mũmbi, ndwagĩrĩirwo gũkorwo ũrĩ ũndũ wa kũgegania atĩ ũhoro-inĩ wĩgiĩ gũthathaiya Mũmbi Thabatũ ĩrĩ gatũrũ-inĩ. Ningĩ ti ũndũ ũhanĩkĩte oro ũguo atĩ wathani wa nyamũ noguo wathani ũrĩa ugaga nĩ wacenjirie rĩathani rĩa Thabatũ kuma mũthenya wa Bibilia nginya Jumabiri ĩrĩa ĩtamũrĩtwo thĩinĩ wa Bibilia. Na ũhoro ũyũ meciria-inĩ maitũ-rĩ, ũhoro wa Thabatũ na Jumabiri gũkorwo ũhoro-inĩ wa ũthathaiya, o rĩngĩ Mũmbi, na no ũrore ũhoro ũyũ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 14 mũhari wa 6 na wa 7, kana nyamũ, nĩ wagĩrĩire. Na ningĩ nĩ tũrĩ kĩonereria thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ kĩa ũhoro wĩgiĩ Thabatũ ya mũthenya wa mũgwanja ĩkĩng'ethanĩra na watho wa andũ. Tũgũthoma mĩhari ĩno. Mathayo 12 kuma mũhari wa 9 nginya wa 14, na Johana 5 kuma mũhari wa mbere nginya wa 16. Tũcokie kĩũria gĩkĩ. Nĩ ũndũ ũrĩkũ watũmire anene a ndini mende kũũraga Jesu?
Nĩ tũthome ibuku rĩa Mathayo 12 kuma mũhari wa 9 nginya wa 14. Riugaga atĩrĩrĩ: Oima kũu-rĩ, agĩthiĩ agĩtonya thunagogu yao, na nĩ harĩ mũndũ wonjete guoko. Na tondũ nĩ macaragia gĩtũmi gĩa gũthitangĩra Jesũ-rĩ, makĩmũũria atĩrĩ, watho nĩ wĩtĩkĩrĩtie kũhonania mũthenya wa Thabatũ? Nake akĩmũũria atĩrĩ, nũũ wanyu ũngĩkorwo na ng'ondu nayo ĩgwe irima mũthenya wa Thabatũ-rĩ, ũtangĩmĩruta irima? Kaĩ mũndũ atakĩrĩ wa bata mũno gũkĩra ng'ondu? Nĩ ũndũ ũcio watho nĩ wĩtĩkĩrĩtie gwĩka wega mũthenya wa Thabatũ. Agĩcoka akĩĩra mũndũ ũcio atĩrĩ, tambũrũkia guoko gwaku. Nake agĩtambũrũkia guoko, nakuo gũgĩtuĩka kũgima o ta kũu kũngĩ. No Afarisai makiuma nja, magĩcokania ndundu ya ũrĩa mangĩũragithia Jesũ. Rĩu tũgũthoma ibuku rĩa Johana 5 kuma mũhari wa 1 nginya wa 16, no haha tũkwamba gũkinyia wena. Riugaga atĩrĩrĩ: Thutha wa maũndũ macio Jesũ nĩ ambatire Jerusalemu, tondũ nĩ kwarĩ na gĩathĩ kĩa Ayahudi. Na rĩrĩ, kũu Jerusalemu hakuhĩ na kĩhingo kĩa ng'ondu nĩ kwarĩ na karia getagwo na Kĩhibirania Bethesida, nako gathiũrũrũkĩirio nĩ ithaku 5 ciarĩ ngite. Kũu nĩkuo gwakomagwo nĩ ikundi nene cia andũ arĩa marĩ arwaru, ta atumumu na cionje na arĩa makuĩte ciĩga, metereire maaĩ ma injugwo. Nĩ gũkorwo nĩ kũrĩ hĩndĩ mũraika wa Mwathani aikũrũkaga akoinjuga maaĩ karia-inĩ kau, na mũndũ wa mbere kũrika kuo maaĩ moinjugwo nĩ ahonagio mũrimũ o wothe ũrĩa arĩ naguo. Nĩ tũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩa Johana 5, na haha tũkwambĩrĩria mũhari wa 5, tũrĩkĩrĩrie na wa 16. Riugaga atĩrĩrĩ: Na hau nĩ harĩ mũndũ ũmwe watũũrĩte arĩ mũrwaru mĩaka 38. Hĩndĩ ĩrĩa Jesũ amuonire akomete hau na akĩmenya atĩ atũũrĩte ũguo ihinda iraya, akĩmũũria atĩrĩ, nĩ ũkwenda kũhonio? Nake mũndũ ũcio warwarĩte akĩmwĩra atĩrĩ, mũthuri ũyũ, ndirĩ na mũndũ wa kũndikia thĩinĩ wa karia rĩrĩa maaĩ moinjugwo. Ngĩgeria gũtoboka thĩinĩ-rĩ, mũndũ ũngĩ agatoboka mbere yakwa. Nake Jesũ akĩmwĩra atĩrĩ, ũkĩra, oya kĩbarĩ gĩaku wĩtware. Na o rĩmwe mũndũ ũcio akĩhona, akĩoya kĩbarĩ gĩake na agĩtwara. Na rĩrĩ, mũthenya ũcio gwekĩkire ũguo warĩ wa Thabatũ, na nĩ ũndũ ũcio Ayahudi makĩĩra mũndũ ũcio wahonetio atĩrĩ, ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Thabatũ, watho ndũgwĩtĩkĩrĩtie ũkuue kĩbarĩ gĩaku. No we akĩmacokeria atĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũhonirie anjĩrire atĩrĩ, oya kĩbarĩ gĩaku wĩtware. Nĩ ũndũ ũcio makĩmũũria atĩrĩ, mũndũ ũcio kwĩrire woe kĩbarĩ wĩtware nũ? Mũndũ ũcio wahonetio ndamenyaga nũũ wamũhonetie, tondũ Jesũ akoretwo orĩire kĩrĩndĩ-inĩ kĩrĩa kĩarĩ hau. Thutha ũcio Jesũ akĩmũkora hekarũ-inĩ akĩmwĩra atĩrĩ, one rĩu nĩ ũhonete, ndũgacoke kwĩhia ndũkae gũkorwo nĩ ũndũ mũũru kũrĩ ũcio. Nake mũndũ ũcio agĩthiĩ na akĩĩra Ayahudi atĩ Jesũ nĩwe wamũhonetie. Nĩ ũndũ ũcio Ayahudi makĩnyariira Jesũ, tondũ ekĩte maũndũ macio mũthenya wa Thabatũ. Thĩinĩ wa Mathayo 12 thutha wa Jesũ kũhonia mũndũ ũrĩa wonjete guoko mũthenya wa Thabatũ, tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Mathayo 12 kuma mũhari wa 9 nginya wa 13-rĩ, atongoria a ndini mekire atĩa? Kwandĩkĩtwo atĩrĩrĩ, no Afarisai makiuma nja, magĩcokania ndundu mamenye ũrĩa mangĩũragithia Jesũ. Ũhoro ũcio wandĩkĩtwo thĩinĩ wa Mathayo 12 mũhari wa 14. Gĩkuũ nĩ ũndũ wa Thabatũ ya mũthenya wa mũgwanja. Thĩinĩ wa Johana 5 kuma mũhari wa 1 nginya wa 16, thutha wa kĩama kĩngĩ gĩa kũhonania mũthenya wa Thabatũ, atongoria nĩ manyaririre Jesũ tondũ ekĩte maũndũ macio mũthenya wa Thabatũ, tũrĩa kwandĩkĩtwo mũhari-inĩ wa 16. Gĩkuũ nĩ ũndũ wa watho wa mũndũ, na hatirĩ ũndũ thĩinĩ wa Bibilia wagirĩtie kũhonania Thabatũ, o ta ũrĩa hatarĩ ũndũ Bibilia-inĩ wĩkĩrĩte mũthenya wa Jumabiri handũ-inĩ ha Thabatũ, ũkĩng'ethanĩra na Thabatũ ya mũthenya wa mũgwanja. Onakorwo ũndũ ũrĩa wa mwanya haha na Jesũ ti ũndũ ũmwe na maũndũ ma matukũ ma mũthia-rĩ, nĩ ũmakuhĩrĩirie. Watho wa andũ ũkĩng'ethanĩra na wa Ngai, na harĩ cierĩ watho ũrĩa ũrũagĩrwo ũthiũrũrũkĩirie Thabatũ ya Bibilia.
Muthikiriria, gukua ni undu wa rĩathani rĩmwe rĩa maathani ma Ngai. Mũndũ angĩgeria atĩa kũhũthĩra mwĩcirĩrie wake kweherera ũndũ ũyũ? Ĩno nĩ lesson ya 12, mũthenya wa Jumaa, mweri wa 6 kana Juni tarĩki 20, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumaa ĩno nĩ rĩciria rĩa kuongerera. Rĩciria rĩa kuongerera. Njiarwa-inĩ ciothe Ngai nĩarutĩte wĩra kũgerera araika atheru wa gũteithia na gũkũũra andũ ake. Ciũmbe cia matu-inĩ nĩ inyitĩte itemi rĩa bata maũndũ-inĩ ma andũ. Nĩmaumĩrĩte mekĩrĩte nguo ciahenagia ta heni, manoka ta andũ mehumbĩte nguo cia gendi. Araika manaumĩrĩra andũ a Ngai mahana ta andũ. Manahurũka ta marĩ anogu rungu rwa mĩtĩ thaa thita cia mũthenya. Manetĩkĩra kũnyitwo ũgeni mĩciĩ-inĩ ya andũ. Manateithĩrĩria kuonereria agendi arĩa mathiaga ũtukũ njĩra. Manakia mĩaki na moko mao ene kĩgongona-inĩ. Manahingũra mĩrango ya njera kũrekereria ndungata cia Mwathani. Mehumbĩte ũthaka wa matu-inĩ, nĩmokire kweheria ihiga rĩrĩa rĩahumbĩrĩte mbĩrĩra ya Mũhonokia. Mahana ta andũ, araika kaingĩ makoragwo mĩcemanio-inĩ ya arĩa athingu, na nĩmaceragĩra arĩa aremi ta ũrĩa mathire Sodomu, kwandĩka rekondi ya maũndũ marĩa mekĩte nĩguo mamenye kana nĩmakĩrĩtie mũhaka wa tha cia Ngai. Mwathani nĩakenaga akĩiguanĩra tha, na nĩ ũndũ wa arĩa anini mamũtungatagĩra, nĩagiragĩrĩria mĩtino na akongerera thayũ wa mũingĩ. Arĩa mahĩtagĩria Ngai matimenyaga atĩ mĩtũrĩre yao ĩnyitĩrĩirwo nĩ arĩa anini ehokeku, arĩa makenaga makĩmanyũrũria na kũmahinyĩrĩria. Ciugo ici ciandĩkĩtwo nĩ Ellen G. White ibuku-inĩ rĩake rĩa The Great Controversy, karatathi ka 631 na karatathi ka 632. Ciũria cia ndereti. Kĩũria kĩa mbere. Thoma ibuku rĩa Timotheo wa kerĩ 1, mũhari wa 7. Arĩrĩriai maũndũ marĩa me ũrathi-inĩ mamũmakagia mũno. Tũngĩnina roho wa guoya atĩa na tuone ndũmĩrĩri ya mwĩhoko ya Ngai ona gatagatĩ-inĩ wa morathi marĩa maragia ũhoro wa kũnyamario nĩ ũndũ wa wĩtĩkia witũ? Kĩũria kĩa 2. Onakorwo rĩu nĩ hinya kuona ũrĩa mĩthenya ya Thabatũ na Jumabiri ĩngĩkorwo mbere na gatagatĩ wa maũndũ ma matukũ ma mũthia-rĩ, rora ũrĩa thĩ ĩngĩgarũrũka na ihenya. Ũmũ ũyũ ũngĩtũruta atĩa wĩgiĩ kwaga kũiga wĩtĩkia witũ kũringana na maũndũ marĩa mekuo rĩu, marĩa mangĩgarũrũka na ihenya, no nĩ thĩinĩ wa kiugo kĩguũranĩrie kĩa Ngai tu? Kĩũria gĩa 3. Wecirie igũrũ wa ibuku rĩa Danieli 2 na ona Danieli 7. Mothamaki mothe nĩ mokire na magĩthira o ta ũrĩa kwarathĩtwo. Ũmũthĩ tũkĩrora history, no tuone mekire o ũrĩa kwarathĩtwo. Kuma kwĩ muoroto witũ ũmũthĩ-rĩ, no ũthamaki ũmwe tu ũgoka. Nĩ ũrĩkũ ũcio? Na nĩ kĩĩ kĩngĩtũma tũmenye atĩ nĩguo nĩ ũgoka ta ũrĩa kwarathĩtwo? Mũthikĩrĩria wakwa, Ngai wa muoyo arokũrathima na akũheage thayũ. Mũthikĩrĩria, lesson itũ ya 12 yathirĩra hau. Lesson ĩrĩa ĩrũmĩrĩire nĩ ya 13 na kĩogo kĩayo nĩ mĩhianano kana mbica cia mũthiro. Mĩhianano kana mbica cia mũthiro. Ĩno nĩyo lesson ya mũthia ya quarter ĩno ĩrĩa yoete mweri wa April, May na June, na tũkĩruta ũhoro wa maũndũ mahananĩtio, mbica, marũri, ũrĩa ũngĩthuthuria ũrathi wa Bibilia. Ĩno lesson ĩgũthirĩra haha ya 13, rĩrĩa tũkũigua kiumia gĩgũka tũcoke tũingĩre lesson-inĩ ya quarter ĩyo ya 3. Thengiũ Mwathani nĩ gũtũkinyĩria kahinda gaka. O mũndũ harĩa arĩ mũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Twĩkĩre kiuge waku thĩinĩ witũ o mũndũ no twĩkĩre kĩo gĩa kũhota kũrora maũndũ ma wĩra waku kũrĩa guothe tũrĩ. Rathima harĩa o mũndũ arĩ no mwĩke wega thĩinĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen.